Kaunti-inĩ ya Murang'a, Irungu Kang'ata nĩehĩtithĩtio gũtuĩka gavana wa kerĩ wa kaunti ĩyo, igongona rĩrĩa rĩtanekinyo nĩ gavana wa hau kabere Mwangi wa Iria. Kang'ata akiuga wathani wake nĩ ũgwĩkĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. This current government that is now has ended today, it used to buy you Mireo Nadara. But us, we shall not go that direction. We shall talk with your cooperatives. Instead of giving you Dhara and Mireo, we give you money directly. You buy whatever you want to buy. Ona kaunti-inĩ ya Laikipia, Joshua Irungu nĩehĩtithĩtio gũcoka gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana rita rĩa kerĩ thutha wa gũikara nja mĩaka 5. Gavana ũrĩa ũrehera Ndiritu Mũrĩithi agĩkinyia kũneana mathaga ma wathani, Irungu akĩranĩra kũrũngaria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, agĩcokia wĩra arigitani arĩa matigithĩtio wĩra nĩ thirikari ĩrĩa ĩrehera. Kuanzia tarehe 1 tutafanya mambo matatu. Kitu ya kwanza, wale wote madaktari walifutwa kazi. Hiyo ndio kitu ya kwanza nitapatia watu wa Laikipia. Wote nitarudisha kazi. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, gavana Kĩarie Badilisha ehĩtithĩtio gũtuĩka gavana wa gatatũ wa kaunti ĩyo, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtanekinyo nĩ gavana ũrĩa ũrehera Francis Kimemia. Badilisha akĩranĩra gũtũgĩria rũhonge rwa ũrĩmi. Na tumesema ili kusaidia agriculture, tutaangalia mambo ya inputs, tutaangalia mambo ya variation, mambo ya potatoes, mambo ya vegetables, mambo ya livestock, products, dairy, hiyo mambo itakuwa ni sawa sawa. Kaunti-inĩ ya Kiambu, gavana Kimani wa Matangi ũrĩa wamũkĩrĩte mathaga ma wathani kuma kũrĩ gavana ũrĩa ũrehera James Nyoro thutha wa kwĩhĩtithio gũtuĩka gavana wa kana wa kaunti ĩyo. Wa Matangi augĩte nĩekũnina ngũĩ cia ũtongoria iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Kiambu, arehe rĩera rĩega rĩa ũigithia o hamwe na gũthũrima mathirĩ ma makĩria ma ciringi bilioni 7 marĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ namo na arĩhe. Ndani ya mwaka mmoja ambao sisi tutakuwa tumekaa kwenye ofisi, tutahakikisha ya kwamba pesa zenu zimelipwa na nĩtũkwĩheana tũnyitanĩte twĩ hamwe nĩgetha maũndũ marĩa magĩrĩire gũthondekwo kaunti ĩno ya Kiambu tũmathondeke kaunti ĩno ĩcokie riri wayo na gĩtĩo gĩa kaunti ya Kiambu na mwĩhoko wa ciana citũ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thutha wa ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrahũranĩtie kaunti ĩno ya Kiambu, o ta ũrĩa ũrekĩte guothe thĩinĩ wa bũrũri, rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩ ciande-inĩ cia gavana mwerũ wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi gũtigĩrĩra atĩ nĩ atungatĩra aikari othe a kaunti ĩno makĩria ma milioni 3 gũtarĩ mũthutũkanio wa ũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.